Mũthia-inĩ wa mweri wa gatano nĩguo President Uhuru Kenyatta aathanire mĩrigo ya onjoria anini kuma mabũrũri ma na nja ĩrĩa yahingĩrĩirio ĩrekererio kũrũmĩrĩra makaya ma onjoria aya. Kũrĩa mĩrigo itũ ĩigagwo tondũ nĩ gũcanjagwo rent kana gũgacanjwo mbeca iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha nĩ ũndũ wa kũigĩrwo mũrigo waku, akiuga tũtikũrĩha na KPA charges, Kenya Ports Authority storage charges, no he marĩhi marĩhagwo marĩa compulsory ma KPA na mũrĩmi mũnini oka nĩ arathiĩ akaheo guidelines ũhoro wamo na kĩndũ gĩtagwo COC na ĩrĩhagio 20% ya customs value no mũnene wa bũrũri akiuga ĩkorwo ĩ zero rated mũndũ ndakarĩhe kĩndũ. Mĩrigo ĩno yabatiĩ gũkorwo ĩrekereirio ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ no wĩra ũyũ ndũkinyanĩire, onjoria aya makiuga ũmwe wa maũndũ marĩa maragiria nĩ gũkorwo thirikari ndĩrĩkanĩtie na ene ceceni kĩũmbe cia kũiga mĩrigo. Nĩ tondũ andũ metagwo CFS tondũ andũ acio matirĩ marĩhwo na magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo tondũ twĩ thĩinĩ wa amnesty. Arĩa marĩ na mĩrigo na matirĩ mareyumĩria makorio matige gwĩtigĩra amu ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari nĩ ĩigĩte mĩtaratara ya gũthondeka mahĩtia marĩa mangĩkorwo monekete. Container zaidi ya 300 zimepitishwa na KRA. Zingine hazijachukuliwa. Tunaomba hata zile zimebaki, wale hawajafanya entry, tafadhali wakuja wafanye entry. Entry hufanywa na clearing agent na consolidators. Hao ndio wako na misigo ya wafanyibiashara. Atĩ gũtirĩ mũ clearing agent ũkũnyitwo nĩ tondũ wa mahĩtia marĩa mekĩkĩte hau kabere, tondũ tũrenda kwanjĩrĩria mwanjio mwerũ wa biacara njerũ, biacara ĩrĩa tũrĩhũraga tũtarĩ na kĩeha. Na nĩ ũru mũno tũngĩkorwo nĩ tũhetwo kamweke gaka twage gũ take advantage ya kamweke gaka, ningĩ twarĩkia amnesty ĩno ningĩ tũcoke o harĩa twarĩ. Nĩ ngũmũhoya twĩnyihĩtie mũno ta atongoria anyu andũ a biacara mwĩyumĩrie. Rĩkoretwo rĩ ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩna mĩhang'o mĩingĩ, onjoria makĩgeria kuoya mĩrigo yao gũkũ mwena wa Embakasi, na ona gũtuĩka wĩra ũyũ ndũrĩ ũrarĩkĩrĩka, ihinda rĩrĩa rĩigĩtwo nĩ president nĩ rĩthiru, no nĩ mahetwo ihinda makĩria nĩgetha makorwo marĩkia wĩra ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thito-inĩ ya mĩrigo ICD Embakasi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.